Maũthio maiyũirwo nĩ kĩgirĩko hamwe na kĩrĩro nĩcio iragũtũnga kuma kũrĩ ciana ici iria ikoretwo na ruo rũtarĩ gĩthimi kumana na ũnyamũ ũrĩa hĩtũkĩirio nĩ ũmwe wa arĩa mangĩhoka makĩria mũtũrĩre-inĩ wao. Lilian Ngoki nĩ nyina wa ciana ici na nĩ aratarĩria marĩa ciana ciake ikoretwo ikĩhĩtũkĩra moko-inĩ ma mũthuriwe. Venye shida ilikuja ikazidi, nikakimbia kwa sister in law. Tukaenda akatuongelesha, akatuambia turudi tukuje tutafute shida iko wapi juu tuko sisi wawili. Venye turudi, shida ya mtoto kumwanga makojo iko isha. Alikuwa anatoa hata uchafu. Ona thengia ya kũng'ethanĩra na mũthuriwe akĩenda kũmenya ũrĩa ciana ciake ikoretwo ikĩhahamwo, gũtirĩ ũteithio onete kuona thutha wa kũnyamaria ciana icio acokaga kũhithĩrĩra. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na mwaka mmoja ndio alianza kupata shida ya akienda kupupu. Anakuwa na shida na kuambia kwa kupupu kunauma. Saa zingine unaona nyama imetoka nje. Saa zingine anaenda kukalia choo. Tulikuwa tunatumia choo ya kukalia. Akienda kukaa anakaa mavi toki. Na anakaa sana. Mpaka saa zingine inambidi uende umuinue juu miguu imeganda. Ukimuinua, nakuja naeleza babake ananiambia hiyo shida, tuachane naye tusimpeleke hospitali, shida itaisha. Nĩ kũgerera rũhonge rwa kũrĩra ihoto cia ũmũndũ kũrĩa Ngoki ateithĩrĩrio gwetha ũrigitani wa ciana ciake thibitarĩ-inĩ wa Mwingi level 4 thutha wa gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega gwĩthara kuma mũciĩ wa mũthuriwe. Nakuo kaunti-inĩ ya Kilifi gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩũrĩtie atongoria kũng'ethanĩra ciĩko cia uhahami wa ciana oro ũndũ ũmwe na ciĩko cia ciana nini kuoha nda marĩ na mĩaka mĩnini. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrĩga kũhanĩka hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu wa mĩaka 15 kuma itura-inĩ rĩa Ndungu-ini kaunti-inĩ ya Kilifi ahahamirwo kimwiri nĩ mũhunjia ũmwe na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake itura-inĩ rĩa Ndungu-ini kaunti-inĩ ya Kilifi. Gĩko gĩkĩ gĩekĩkire thutha wa nyina wa mũirĩtu ũyũ kũmwĩra gethe ũteithio kũrĩ mũhunjia ũyũ kũrĩa amũgarũrũkire na gũtabania gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Mtoto alikuwa na homa, akaenda mamake akamwambia aende kwa pastor akombewe. Alipofika huko pastor alimuombea, alafu alipomaliza kumuombea akamshika mkono akamweka kwa kitanda akamvua nguo. Ona thengia ya mũhunjia ũcio gũikio ngono nĩ acokete akarekererio na bodi ya ciringi 100,000 na kũrĩa cira ũcio ũgacoka kũgwetwo Januari 9 mwaka tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.